Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Francis Xavier mwena wa Naivasha nĩkuo mũnini wa President William Ruto akumagarĩtio nĩ kahĩri ka mbunge o ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte. Nĩ thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kuga kĩng'ang'a-inĩ atĩ nĩ acerete bũrũri wa Dubai na kũgĩa na gĩikaro na arĩa marakuruhanio na biacara ya thahabu ya Mathara. Atongoria aya matakũreke mĩario ĩno yũrĩre thĩ, makĩũria Raila gũtarĩria kĩrĩa marĩire gĩathĩ gĩikaro-inĩ kĩu. They boarded a flight from here, from Kisumu to Dubai. Walikuwa wameenda kufanya nini Dubai? Na ulirudi Nairobi na dini ama namna gani? Ona gũtuĩka Raila augĩte we nĩwe mũhuhi wa biringi hĩndĩ ya ũgwati, atongoria aya maugĩte agĩrĩirwo nĩ gũkorwo andĩkithĩtie ndũmĩrĩri na honge cia ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria gũkinya kĩhumo kĩa ndeto ĩno. We want to know how many statements you have recorded with DCI. Lakini sio kutuambia wewe ni whistleblower huja record statement hata moja na DCI. The only way we shall be sure that this fight against corruption is not selective and is not political. He needs to go record a statement at the DCI and give the investigating agencies the information that he has. Na huyu whistleblower atuambie who are the players kwa hii field. Munini wa president ni amenereirie na njĩra nene rĩtwa rĩa President Uhuru Kenyatta gũkuruhanio na biacara ĩno ya thahabu ya Mathara. Wawachane na jina ya rais kujaribu kusema ati kuna simu ilipigwa sijui nani. Hiyo mambo ya utapeli hayamo katika chama ya Jubilee. Ruto auma kanitha-inĩ ũyũ gũikĩrĩria mũcango-inĩ wa tabarĩra ya ũthii wa na mbere. Thutha ũcio ohire thabarĩ nginyagia mwena wa Maela kũrĩa eranĩire atĩ waki wa barabara ya kuma Kasarani gũthiĩ Maela ĩgereire Gondi ithabu-inĩ rĩa mwaka ũyũ wa thirikari, na oho atha minista wa maĩ ahanyũke nginya Maela gũtongoria mĩhang'o ya gũcarĩria aikari a itũra rĩrĩ maĩ matheru. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.